Itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, tũrakora arutwo aya merutanĩirie ta gaturu hĩndĩ ya mahanda gũthondeka maratathi ma kaki marĩa mekĩragwo indo cia nduka ta cukari, mũcere, mũtu, gũthondeka mbahaca hamwe na indo ingĩ. Arutwo aya makoretwo makĩamũkĩra mathomo ma ũthondeki wa maratathi maya hĩndĩ ya rũtha rwa mweri wena na macokanĩrĩirio hamwe arĩ njĩra ya kũmethemania na mogwati matiganĩte. Amwe aingĩ makoragwo makĩrereteka hĩndĩ ya rũtha aciari ao mathiĩ mawĩra matiganĩte. Arĩa matekũhota gũthiĩ tuition ngamacokanĩrĩria tondũ nĩ ũngĩrora kanitha nĩ ĩgeragia gũcokanĩrĩria ciana cia hinga macukuru, no kĩndũ gĩa bata ona to kũmacokanĩrĩria tu, bata ũmacokanĩrĩrie na makorwo me ũndũ mareka, makorwo me busy the whole day, na nĩgetha ũndũ ũcio ũmateithie gũkũũkĩrwo mũtũrĩre, na nĩgetha mũtũrĩre-inĩ wao wa na thutha rĩ magakorwo mena kaũndũ marekaga. Kũratuĩka arutwo aingĩ makoragwo ũgwati-inĩ wa kwambia kũnyua njohi na ndawa cia kũrebia, kũregenyũka kĩmĩtugo na kwanangwo nĩ andũ aganu hĩndĩ ya rũtha. Na thutha wa kuona mwanya ũyũ, Charles Kimani ũrĩa ũthondekaga maratathi maya arauga amahe mweke wa kwĩgĩra ũmenyo ũrĩa arauga nĩ ũkũmateithia kwambia kwĩmathĩra kĩndũ mbere ya macoke thukuru. No kĩoneki gĩakwa kĩnene nĩ atĩ ngerie kũmaruta kũu macinani, makorwo me busy, matige gwĩciria maũndũ ma waganu, ũhoro wa ndawa. Ũngĩona airĩtu nginya maretheca ndawa thikũ ici, nginya airĩtu nĩ maretheca ndawa, anake, mĩtugo mĩingĩ mĩtarĩ mĩega. Nĩ mathomo maratwarana na mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC. Kimani akiuga arutwo aya makiuma gũkũ megũkorwo na ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ na moko, akĩhoya thirikari gũkuruhania mathomo ma ũthondeki wa maratathi maya gĩthomo-inĩ kĩa ihinda rĩrĩ nĩguo kũhe ciana mweke wa gũkuũkĩrwo makĩria nĩ ũthondeki wa indo itiganĩte na moko mao. Ndĩrona nĩ wega ndĩmacokanĩrĩrie, ndĩmahe kothi ya moko, na nĩgetha ona mathiĩ na mbere na mathomo mao rĩ, harĩa magatuĩka nĩ megũthiĩ college, at least magakorwo mena kĩndũ mangĩthondeka na moko mao. Na ũndũ ũcio ndĩrutĩte mũno tondũ koretwo ndĩ wĩra-inĩ ũyũ mĩaka 7, nĩ nyonete arutwo mũno mũno arĩa ndanathomithia makarĩha rĩ, ũkoraga ona magĩthiaga na mathomo na mbere nĩ marathondeka maratathi makĩendagĩria matuka-inĩ marĩa me hakuhĩ, kana andũ a restaurant kana andũ a cyber. Makĩria ma arutwo 70 arĩa magunĩkĩte na mathomo maya maugĩte nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũikara nyũmba ũguo kana kũrũra, o ũndũ ũmwe na kũmahotithia kwĩgĩra ũmenyo mwerũ wa kwambia kwĩmathĩra ũboco. Nĩngĩinĩte ga skills mbere ĩyo ndirarĩ na bado mũndũ akĩheo skills nĩ ũrandĩkwo wĩra na ũgathũkũmĩra o hau. Kagĩa na ũgĩ wa gũthondeka maratathi, na no njũrie mbeũ njĩthĩ ĩyo ĩna hau nja ĩtarĩ na mawĩra ĩraruta, no yũke ĩnjoini gũkũ, tũtirarĩhio kũbundithio, tũrabundithio bure, na hau after hau nĩ tũrandĩkwo wĩra, mũndũ nĩ arainũkia mũcara. Aciari nao makĩũrio gwĩtĩkĩria ciana ciao ithomithio ũgĩ ũyũ handũ ha kũmatindagia nyũmba gũtarĩ ũndũ wa bata mareka. Kuma itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.